Matukoma kwa mone kwa baradia gai wakwa, kwa baradia gai wakwa, kwa baradia gai wakwa. Matukoma kwa mone gai wakwa ne monene, gai wakwa ne monene, gai wakwa ne monene. Matukoma kwa mone kotorera gai wakwa, kotorera gai wakwa, kotorera gai wakwa. Matukoma kwa mone inagera gai wakwa, inagera gai wakwa, inagera gai wakwa. Matukoma kwa mone negosaga gai wakwa, negosaga gai wakwa, negosaga gai wakwa. Matukoma kwa mone gai wakwa ne mohonia, gai wakwa ne mohonia, gai wakwa ne mohonia. Matukoma kwa mone gai wakwa ne kehoti, gai wakwa ne kehoti, gai wakwa ne kehoti. Matukoma kwa mone gai wakwa ne moiguana, gai wakwa ne moiguana, gai wakwa ne moiguana. Matukoma kwa mone kotorera gai wakwa, kotorera gai wakwa, kotorera gai wakwa. Matukoma kwa mone Papa,
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega Ngai atũhe na nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmwambararie. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkũgoce na tũgũthathaie. Gĩtũmi nĩ ũtũhete muoyo na nĩkĩo gĩtũmi kĩwe watũmbire nĩgetha tũkwambararagie. Kĩroko kĩa ũmũthĩ twahoya kĩrathimo gĩaku tũkĩanjĩrĩria kiumia kĩa mũthenya ũmũthĩ ũtwarane na ithuĩ na twarĩkio wega no tũrĩgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũkwanjĩrĩria na rwĩmbo namba 2 iria njerũ na iria ngũrũ no namba 2 pia. Nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩho Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre na andũ akwa othe na ithuĩ tũkahoe na tũgatheka ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani Noria wago tutwaraga wega Noria wago twanania na Ngai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ angĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mwĩthondekerei irĩgu mũige nĩ ũndũ matukũ matatũ mathira nĩguo mũkaringa rũĩ rũrũ rwa Jorodani nĩgetha mũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheaga mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũcio nĩwe tũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo twĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca na kũmũthathaia nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ muoyo. Bwana apewe sifa. Tiga nĩ hinya wake tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Koguo mwĩre atũhotithie kũmũgoca nĩ tondũ we nĩ Ngai. Nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Ngai ũrĩ mwega. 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 Ngai
Morata mwega unyendete Jehova Ngai morata wakwa ni ndayuaga na ndagĩrwo ndĩragereire na nĩegũkumia imonyomi mũtiana gũitarĩkĩrĩte onarĩo wayaku baba bararĩo ũkĩaku monogocinĩ ndona thĩna thũ ciakwa igatheka ikĩũrania Ngai wathiĩte kũ ũmaumagĩra tũnua twao Jehova Ngai noka nũmũiya na nĩegũkumia imonyoini gũitarĩkia nĩ thĩno yaku baba bararĩo ũkĩaku monogocinĩ nĩkũgũkumia Ngai monyomi gũitarĩkia nĩ thĩno narĩo rĩtwa rĩaku baba bararĩo ũkĩaku monogocinĩ ikĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ni ng'aragu ndotaga kwĩhumbĩra Jehova nĩegũkumia Ngai monyomi mũtiana gũitarĩkia nĩ thĩna onarĩo rĩtwa rĩaku baba bararĩo ũkĩaku monogocinĩ gwĩgĩkĩano kana kũrĩkia weku waku no nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio ni wega wa mũndũ ũgũkumia imonyomi mũtiana gũitarĩkia nĩ thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa bararĩo ũkĩaku monogocinĩ shangwe na vigeregere kwa Yesu ekogwo tũtakuga tũrĩagũre na thakame ya Jesu tũtingĩkinyĩrĩrĩka ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ni arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota shangwe na vigeregere kwa Yesu haleluya eni hapa kwa Ngai eni cheza Yesu kidogo haleluya eni mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa eni akĩũrwo nĩgĩagĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra
Yesu nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Eni kaba kuongania andũ aitũ ũcio Ngai nĩ mwĩhokeku. Twenda kũmwĩra tũtirĩra gĩthithia kana. Haleluya. Eni chama na vigelegele kwa Yesu. Shangilia sababu yeye ni Bwana hinya. Haleluya. Irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Irera gĩthithio kenete. Tuganie irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Irera gĩthithio kenete. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe anabatairio nĩwe mũno. Ũrĩa ũrĩabatairio nĩ mũno. Nawe mũtirĩra gĩthini. Ngai wamũheire mwana Samũeli. Irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Irera gĩthithio kenete. Matireire Sara gĩthithi. Atinĩririe ũkũrũ wake. Amũheire mwana Isaka. Ngai wĩ mwana wĩra. Irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Irera gĩthithio kenete. Nanie irera gĩthithio kenete. Irera gĩthithio kenete. Usaja murego yakwa Ngai. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eka ũguo. Ai. Ngai witũ. Amaboko nĩ Ngai. Twenda kubatitha andũ manene. Nĩkũgĩa ũtheri. Haleluya. Ruta andũ mayothe. Nĩkũgĩa ũtheri. Nakĩo kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ. Nakuo rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩyo mĩathiku. Mairĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩre
hana tawe baba mwega notwekete Ngai mwega notwekete Ngai mutugi ithuĩ tũngĩambararia ũngĩ tiga we tũkwambararia ũngĩ tiga we Jehova nĩtũkuonete Jehova. Hallelujah, hallelujah, you are great God. Nimwabudu nani ama sio wewe? Mwabudu nani mimi kama sio wewe? Mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani? Nani mimi? Oh, kama sio wewe. Nimwabudu nani mimi? Kama sio wewe Baba. Mimi sina mwingine. Hakuna mwingine. Nakuabudu ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi? Oh, kama sio wewe, hakuna mwingine. Oh, Baba, hakumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Baba, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Baba, ila ni wewe, wa kutegemewa ni wewe, wa kuishia ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ila ni wewe Baba, hakuna mwingine wa kuabudu ila wewe. Tumaini letu liko kwako Jehova, wewe ndiwe wako baralio Jehova, wewe ndiwe wako nene hiyo mwathani nikio tulikari nigeke Jehova Ngai tugekwa baralia nitone nwagereire kwa baralio Jehova Ngai amukira yogoco witũ amukira mwathani ũtugirĩte mwathani amukira ngatho citũ Jehova amukira ciothe mwathani. You deserve all Jehova.
mũthamaki. Ũguo nĩguo tuoka Mwathani kuga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩtũĩ Mwathani atĩ we nĩ ũhotaga mũthamaki. Nĩtwagũtĩĩa mũno we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu. Nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩu rĩaku inene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Rĩĩtwa rĩu itheru gũkĩra marĩĩtwa marĩa mothe me thĩ ĩno mũthamaki. Rĩĩtwa rĩu nĩrĩo twathengerera tu hakuhĩ narĩo rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Twagũthathaia tu mũthamaki tũkiugaga nĩ wagĩrĩire. Ngai witũ twagũthathaia tu tũkiugaga wĩ mũtugi. Ngai witũ twagũthathaia tu tũkiugaga gũthera nĩwe mũthamaki. Gũthera nĩwe ũtũgĩrĩte gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe mũthamaki. Ithuĩ Mwathani nĩtũkũĩ na nĩkĩo tũnyihĩte mbere-inĩ yaku mũthamaki. Ithuĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai ndũire Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagũtegera mahinda-inĩ maya mũthamaki narĩ ũtũigue mũthamaki. Twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki narĩ ũtũigue rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai wa ngai ciothe nĩtwagũtũngĩria tũkiugaga nĩ thengio. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki. Tuoka kuga nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ na nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki. Nĩ maingĩ Mwathani Ngai witũ ũtwĩkĩire ngoro-inĩ citũ. Nĩ maingĩ mũno Mwathani ũtwĩkĩire mũthamaki Ngai witũ. Tondũ tiga nĩwe tu Mwathani, kũngĩrĩ Mwathani ona kũũru gũkĩra ũmũthĩ Ngai. No nĩtwauga nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe twauga wĩ Ngai. Thengio Ngai witũ. Twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai tũtingiuga tũtiĩhĩtie mbere-inĩ yaku. Mwathani tũtingiuga atĩ nĩtwagĩrĩire mũno mbere-inĩ yaku. Ngai twahera marĩa mothe twĩhĩtie mbere-inĩ yaku Ngai. Mwathani tũkĩanjia o mũndũ kĩũmbe nĩtwahera mbere-inĩ yaku mũthamaki. Ngai witũ tũtherie rũcinĩ rũrũ rwega. Twahera Ngai witũ marĩa mothe twĩkĩte mbere-inĩ yaku. Wata nĩtwĩcirĩtie ũũru mũthamaki. Tũgathugunda ũũru Ngai. Tũgathugunda ũũru ona kũrĩ arĩa othe Ngai witũ twĩtanĩtio nao. Ngai nĩtwahera mbere-inĩ yaku mũthamaki. Roho Mũtheru nĩtwahera mbere-inĩ yaku akorwo nĩtũkwĩhĩtie. Jesu Kristo twahera mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega. Mũthamaki nĩtũkwĩhĩirie ona tũrĩ ta bũrũri Ngai. Nĩtwagũthaitha ũtũigue tu mũthamaki. Na ngĩkorwo Ngai witũ tũrĩ ta bũrũri ona tũrĩ ta thĩ ng'ima nĩtũkwĩhĩtie Ngai-rĩ. Ugĩte tu ithuĩ Mwathani tũngĩkerira tu Mwathani na tũcokerere njĩra ciaku nĩ ũgatũigua mũthamaki wĩ igũrũ. Gĩtũigua mũthamaki ithuĩ anini Ngai witũ tũũnganĩte haha tũkĩhera Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Mwathani tuohera tu Ngai witũ no tũninĩre mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ witũ mũthamaki. Ngai witũ ndũgatwehererie ũthiũ waku Ngai. Mwathani ndũkareke rĩngĩ Ngai witũ ũitũtherere na kĩguũ Ngai. Ngai ndũkareke rĩngĩ Mwathani Ngai witũ. Ngai witũ tũkorwo nĩ disaster ĩno Mwathani. Ngai kwaugire Mwathani Ngai witũ no kĩhĩte na kiugo gĩaku. Atĩ Ngai witũ ndũkanina Mwathani ciana ciaku rĩngĩ Mwathani na maĩ. Ngai tũririkane tu. Ona ririkana tu ciugo ciaku theru. Mwathani ririkana mwĩhĩtwa waku. Atĩ Ngai ndũgatũnina rĩngĩ Ngai na kĩguũ. Ngai tũiguĩre tha tu. Igũrũ wa andũ anini tu ithuĩ tũrĩũnganĩte mbere-inĩ yaku. Ngai tũigue no tuohere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuoka mbere yaku Ngai gũgũcokeria ngatho. Ona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ iria ũtũhete Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Mwathani tuoka mbere yaku tũkĩririkana Mwathani bamĩrĩ citũ. Ciana citũ mũthamaki twaciga moko-inĩ maku. Ngai witũ tuĩke wa gũcigitĩra mũthamaki. Ngai witũ tuĩke wa gũcigitagĩra mahinda-inĩ me mothe mũthamaki. Ona mahinda-inĩ ma Mwathani ona nginya mena extension Mwathani ya holiday. Ngai tũtwahitha Mwathani Ngai ciana citũ Mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ mathagu-inĩ maku mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngai twakũhoya ũririkane Mwathani ona kanitha ũyũ waku Ngai wĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku.
Mwathani nĩ twaririkana Mwathani kĩgongona gĩaku. Mwathani tetagĩra kĩgongona gĩaku handũ kĩarũma Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ona tũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ona igũrũ ya kanitha witũ wa Presbyterian Mũthamaki, Ngai witũ Mwathani, Ngai witũ ona makĩria mothe ona Mwathani parish ĩno Mwathani ya Ebenezer twamĩiga moko-inĩ maku Mũthamaki. Ngai witũ mũthenya wa kiumia ona Mwathani kwĩna igongona Mwathani rĩharĩrĩirio igũrũ tu Ngai witũ wa gũtheremia Mwathani, Ngai witũ ũtungata waku. Ngai twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, twahoya Mwathani gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Mwathani. Ona maũndũ marĩa mothe magekĩka Mwathani twahoya ũgacĩru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũraruta Mwathani magongona mothe twĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku Ngai tũkĩmenyaga atĩ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru. Mwathani kanitha ũyũ wa Mũkũyũ kwĩna mũthuri Ngai, kwĩna mũtumia Mwathani, kwĩna mũyuthi ona kwĩna ciana. Ngai tũikũrũkĩrie irathimo ciaku tondũ nĩcio tũkire Mwathani kũmathia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai reke Mwathani tume na kĩrathimo kĩu Mwathani gĩtaumaga thutha nĩ kĩeha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ makĩria mothe twambararia bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Tũthiĩ na mbere na kũũnyitĩrĩra Mũthamaki ona kũũhitha harĩa thũ itangĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu inene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ twagũtũũgĩria we ũtũũgĩrĩte mũno, o we ũnenehete gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe. Tauga gũtirĩ ũngĩ na gũtirĩ ũngĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu inene, rĩĩtwa rĩu itheru twanyitana tũkiugaga Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩa was no
tariro Yesu makana kisa tiba upenyu pasina upenyu Yesu makana kisa kaitanzira manga pasina zira Yesu makana kisa Yesu makana kisa makana kisa tengeneza njia pasipokuwa njia Yesu mekwa mwema mno tuma matumaini tulipoona matumaini Yesu mekwa mwema mno tupa maisha tulipa maisha Yesu mekwa mwema mno tengeneza njia pasipokuwa njia Yesu mekwa mwema mno Yesu mekwa mwema mno Yesu mekwa mwema mno mekwa mwema mno mekwa mwema mno. Let's appreciate the praise and worship again. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua EVC ĩkĩgoca Mwathani. EVC. Bwana asifiwe. Wainjilisti wote tusonge karibu tumsifu Bwana. Haleluya. Nĩngũraha marĩa mothe ũtĩkĩte kĩũngano-inĩ gĩa atheru gĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma rehĩtĩte rũrũ ndingĩtoria nĩngũraha marĩa mothe ũtĩkĩire ĩni kĩũngano-inĩ gĩa atheru gĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma rehĩtĩte rũrũ ndingĩtoria nĩngũrũgarũga nĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga ũrothi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra nĩngũrũgarũga nĩmũinĩra Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania na gũtirĩ
Kwaya. Kwaya. Tuhurire kwaya ruhi rwega. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kuga wĩtĩkio wa atũmwo. Tũtongorio nĩ Madam Alice Dani, Elder. Watoto, 2 boys and 2 girls, who has a song or a verse? 2 boys, 2 girls.
You are here. You have one. Okay, come this side, a boy. Okay, I need 2 girls this side. 2 girls this side. No, need 2 because of time. Hurry up. Na arĩa matangĩhota kwĩrehe makĩrehwo nĩ aciari. So we start with you. Praise God. Praise God again. My name is Tarin Jare Martin 999 and I have a memory verse. Proverbs chapter 16 verse 9, it says, a man plans his ways, but God directs his footsteps. Thank you. Amen. Clap for her. One boy this side. You have a verse? Okay. Sawa. Praise God. Praise God again. My name is Jaden and I have a memory verse. Matthew 7:7. Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door shall be opened for you. Okay, clap for him. Okay. Praise God. Praise God again. My name is Prichanis and I have a song. Msalabani, msalaba Yesu alilia. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Msalabani, msalaba Yesu alilia. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Thank you. Okay, we clap for them. The others mutasema mkiwa kwa church school, eh? Yeah, mseme church school. Wazazi, we stand up. Yeah. Okay. Okay. Tusimame na we say tubura wetekio na tukubura na Gikuyu. Niwe kuga na Gikuyu? Yeah, tunasema na Kikuyu. So, no twekererwo niguo tubura tweteketie. Nituthie hamwe. Nijiteketie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, aica igũrũ, na nĩaikairwo guoko-inĩ kwake wothe, nĩakauma kuo, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũriũka kwa mĩĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho. Ngai witũ nĩtũrakena nĩ ũrĩa ũtwarahũrĩire o mũndũ rita rĩake Ngai, tuoka kanitha-inĩ Mwathani nĩguo tũigue kiugo gĩaku Ngai, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte Baba, ona nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na tũgakena. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa maprepareire ciana ici Ngai, na ciamonia gũka kanitha-inĩ Mwathani witũ. Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũratwatha tũmonie gũkũrũmĩrĩra marĩa nini Mwathani, na matigacoka kũriganĩrwo Ngai witũ. Tũgakena nĩ ũndũ wa ciana icio tũhete Ngai, ũtwĩraga ciana nĩ ngerenwo Mwathani. Thank you Father nĩ ũndũ ũrĩa tũikarĩte nao through the holiday dear Father, na Ngai ithe witũ tũgakinya haha Ngai. Mwathani ona rĩu twĩna uncertainty ya rĩrĩa makahingũra thukuru, Mwathani nĩ Ngai witũ no ũkũheana njĩra Ngai. Nĩtũĩ na hĩndĩ ya corona Mwathani twarigĩtwo rĩrĩa ũrĩa megũthiĩ thukuru no wahingũrire njĩra Mwathani. Ona this time dear Father no tũragweterera na nĩtũĩ no megũcoka gũthiĩ thukuru Ngai witũ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciothe iria ciĩ boarding, ona iria ikoragwo ithomagĩra gũkũ mĩciĩ Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ muoĩ. Twahoya kũmamenyerere Mwathani. Ngai ithe witũ ona rĩrĩa megũcoka thukuru, Ngai ithe witũ nĩtũkũhoya even their health Mwathani no ũkũmamenyerera Ngai. Ona nĩtwahoya ona ũtũhe school fees Mwathani ya kũrĩha cukuru magĩcoka Mwathani. Ngai ithe witũ nĩtũĩ nĩtũkũhoyaga na ũgatũhe Jehova. Ona no tũramaririkana Mwathani mena destiny ciao Mwathani. Ngai ithe witũ twĩraga ũnyitĩte kĩambĩrĩria nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kinya mũico. Nĩũĩ destiny ciao Mwathani. Nĩũĩ arĩa makenda gũtuĩka mandagĩtarĩ, engineers and many other professions dear Father. Ngai ithe witũ twahoya ũtwarane nao o ta kwenda
gwaku Jehova. Riu magithie Sunday school Jehova ni turacokeria ngatho ni undu wa arimu uria tuhete Mwathani. Tui marutaga wira munene muno Mwathani wa guthomithia ciana ici. Ni tungihoya mathie na mbere na kumaruta na o ciana ithi na mbere na kunyita Ngai. Ona warimu acio marathimage tondu marutaga wira merutĩire Jehova mwega. Twacokia ngatho na twaigua ni wega no ritũ-inĩ rĩaku nĩ amũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuthie Sunday school. Nĩ ihinda rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa meho nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atukinyeria wa gũka nyũmba yake nĩ tondũ nĩ atwendete na wendo wa tene na tene. Na ithuĩ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni handũ ha parish minister Reverend Megwe na ũtongoria wa kanitha. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ tariki 5 mweri wa 5 muigwe nĩ mwamũkĩrĩtwo. Ona arĩa maratwĩrorera on our online platforms, karibuni sana, tukĩrathimwo twĩ hamwe. No tũkwenda kũria kana twĩna ageni, nĩkwenda kũria kana twĩna ageni, ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire, nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu, tafadhali simama. Utwire ritwa na haria umite kana kuria umite. Mwathani agocwo. Ritwa riakwa ni Ruthi Gathoni. Yesu ni mwathani na muhonokia muoyo wakwa. Nyumite kundu gwitagwo Ramu Peketoni. Ndirokite mathiko guku. No ndiragicoka ndiracera kwa my sister. Uyu ni my sister. Nigenete ni gukorwo ndi hamwe na inyue na ndakena ndona mikire no imwe ya gwitu na guku tugoce Ngai tuhere mehia na nigetha atige gutunina ni oigite kiugo kiu kieru ni muhoi haha ndagacoka gutunina na mai twagukorwo ni ithuĩ tũrĩte njĩra ciake Ngai witũ atũteithie kuhera na nigetha atuiguĩre tha. Mungu ambariki. Asante, asante. Mwathani agocwo. Marĩtwa ngetwo Njeri wa Mwangi na nĩngenete nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ndirathomaga PCA Murera Church, ndiratũire ndĩ memba kũu, ndirathamĩra na gũkũ na rĩu ndĩ memba wanyu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Zakari Mutegi. Mimi natoka pande za Embu County. Mahali kunajulikana kama Kiambere. Niko nimekuja huku shughuli kiazi. Na shirika kanisa linajulikana kama Galilee Redeemed Gospel Church. Mungu awabariki na watende mema. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo John Dengwa wa Maina. Na ũyũ nake nĩ mũtumia wakwa etagwo Alice Wanjiko. Tũrĩ ageni itũũra-inĩ rĩrĩ na twĩna gĩkeno mũno nĩ gũka gũkũ kũnyitanĩra na inyuĩ. Kũrĩa tũraumĩte mwena wa na gũkũ town no rĩu tũrĩikaragĩra gũkũ. Na no twĩhoe gũtuĩka members a kanitha ũyũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Alice Wanjiko. Nyumĩte ndĩrathomagĩra Holy Innocent Catholic Church Tasia na rĩu nĩngwenda gũtuĩka mũcirika wanyu.
Thank you. Ngwihoka tutire na mugeni ungi twahingiriria. Karibuni sana wageni wetu. Turi arathime ni gucererwo ni inyue na tugakenera uhoro ucio. Na ni tukuria aria megucoka kanitha iria mathomaga ni twamutuma na ngeithi cia mwathani Lucy kuma Lamu na Zakari wa Embu muthi na ngeithi citu cia wendo wa mwathani. Ni tukuria Jerry Mwangi na John Ndegwa na Alice Wanjiku ni twakena ni inyue gutua Mukuyu your home church na ni ngumuria muone elders thutha wa githomo niguo mumenyithio undu umwe kana meri wa kanitha witu. Karibuni sana wageni wetu. Umuthi aria me wira ni EVC ni tumahurire ruhi ni marutite wira mwega kuma rucini na Ngai amarathime. Sunday no turorete ni muthenya munene turawita subdivision of the parish na koguo hena aria mena igongona riu na ni tuguthoma marua megie uhoro ucio thutha-ini. Ni twamenyithirio kuhuruka kwa Mr. David Kamau Mbugua ni baba wa Miss Marion Chege na father-in-law wa Chege Nyongo akuma Shalom District. Mathiko ni mamenyekete ni makana tariki 9 mweri wa 5 kuria Nyahururu. Na kwina mahoya muciĩ ũcio wa Marion na Chege umuthi thaa 10 na tukoria district ya Eshadai na Canaan metikire guthie kunyitanira na family iyo tuthi na mbere kumahoera. Kuma EVC parish ni marauga manyitanire na mutungatiri ni maratwita o ithuothe iretwo parish subdivision kesha negakorwo kuo kana Friday tariki 10 mweri wa 5 guku PCA Mukuyu kwanjia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 11 cia rucini. Parish EVC team manyitanire na mutungatiri ni mahariirie kesha na magatwetera ithuothe Friday tariki 10 mweri wa 5 guku Mukuyu kwanjia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 11 cia rucini. No maratumenyithia kwina mahoya maria twetaga chain prayers and fasting cia makanitha maitu mothe na Makuyu igakorwo ikihoya muthenya wa kana Thursday niguo tugakorwo na muthenya wa prayer and fasting na makiria ni uhoro wa kwihariria subdivision of the parish na makauga ni megututumira program iyo. EVC members no marorio metikire gutigwo thutha wa githomo giki gia Gikuyu. O EVC members ni maroria matigwo thutha wa githomo gia Gikuyu. Ni kwari mucemanio wahariirio wa leaders kana atongoria the aria tureta shadow leaders wagirirwo gukorwo kuo muthi thaa 8 na ni utiritio. Aiko wewe shadow leader na ni urehariirie uka mucemanio ucio ni uramenyithio mucemanio ucio ni utiritio. Kuma Women's Guild parish mena muthiururuko circular meeting ya Women's Guild Juma tariki 11 uyu wa 5 ni kuria PCA Toll kwanjia thaa 3 cia rucini. Women's Guild mena muthiururuko Juma ya tariki 11 kuria PCA Toll kwanjia thaa 3 cia rucini. He family coketie ngatho ya George Kanyiri Mugo akuma Ebenezer District magamucokeria ngatho ni kurugama nao riria maroreirwo ni mamu wao Esther Wanjiku Mugo na macoketie ngatho na 3,000. Nito tumeirwo marua otoguo ndauga ma muthenya wa kiumia na muthenya wa kiumia ni munene muno hari ithue turawita wa subdivision of the parish. Parish ya Ebenezer ni kagayanio parish 3
na ĩmwe nĩ Mũkũyũ. Mwathani agocwo. Na ndiroĩ Ngai ndabataraga kwĩgũmĩra. Mwathani agocwo. Arawĩkire ũndũ raithi, and here we are. Tũgũtuĩka Mũkũyũ Parish, na nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mega mega rĩrĩa kanitha watuĩka parish, especially on its own. Na koguo twĩna igongona rĩu Sunday tarĩki 12, noguo nĩ kuga tũtigakorwo na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, gĩgakorwo kĩmwe gĩkanjia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ikundi ciothe ciĩ uniform nĩ marorio magekĩra uniform ciao, na members makorio magetĩkĩra gũtiga kana park kũrĩa makonio nja kanitha, nĩguo tũtigĩre gũkũ kanitha thĩinĩ atungatĩri arĩa magakorwo magĩcera kana magĩũka igongona rĩu na ageni arĩa tũgakorwo nao. Koguo nĩ tũrahoya tũgetĩkĩra gwathĩka, tũgapark harĩa tũkonio nja, tũtige gũkũ thĩinĩ nĩ ũndũ wa visiting ministers and other guests. No tũreririkanio kana mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa mwanya, nĩ to nginya mĩikarĩre ĩkoragwo ĩ ya mwanya, tũgaikara kũringana na parish citũ. Mwathani agocwo. Mũkũyũ Parish, mko hapo? Rĩu nĩguo tũrĩaragia. Noguo nĩ kuga kwĩna mĩbango ya gũgaikara. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haha hahota gũkerwo nĩ Mũkũyũ Parish. Ũguo nĩ kuga ithuothe tũgaikara ha mwena ũyũ. Haha hahota gũkerwo nĩ Toro Parish na haha nĩ Ebenezer Parish. Ndũgagĩthi Toro na Ebenezer. Tũgakorwo tũrĩ amũkũ. Tũgetĩkĩra gũikara ũrĩa tũkabangwo, nĩ tũkamenyithio tũgĩũka. Noguo nĩ gũkiuga ũgĩũke tene ũngĩkenda gũkorwo ũkĩrorera wega igongona rĩu. Koguo seating arrangement, kindly sit accordingly. Wĩ wa Mũkũyũ Parish rĩu. Ti Mũkũyũ Parish? Taugai Mũkũyũ Parish? Ĩni. Twĩ Mũkũyũ Parish na tũgetĩkĩra gũikara harĩa tũgabangwo nĩ to Ngai nĩ mũnene. Mau nĩmo tuma namo. Njĩtagwo Miriam Kamau. Ngai amũrathime. Nĩ tũthiĩte o wega. Nĩ ihinda rĩa kũruta iheo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgũtongorio nĩ Elder Agnes. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya gũthathaia Ngai na iheo iria tũrehagĩra Ngai nyũmba-inĩ yake, na nĩ ngũria ndikoni meharĩrie nĩge tondũ o district nĩ gũkorwo na. Nĩ ngwĩta Stephen Kimani. He mwanake woka na haha vestry. Wĩ gũkũ Stephen Kimani? Kevin Kimani ũka. Ndĩrenda tũrehae mawĩko ma Mwathani. Toguo nĩguo Ngai ekaga. Mwanake ũyũ nĩ ahonoka. Na tondũ twĩna IVC patron na no enda district wake, nĩ ngũmũhe hau. Thank you. Registrar, Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe Jesu athiaga ithe ndekaga maũndũ mega. Ndarabatara kuonio njĩra. Nĩwe wĩyonagia. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Kevin nĩetĩkĩra Jesu Kristo atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yake. Na nĩ ngwenda ere kanitha ũrĩa Ngai amwĩkĩra. Praise God. Amen. Majina ni Kevin Kimani. Niseme nimefurahi kuokoka leo. Nashukuru Mungu kwa kuniitikia kwa kingdom. Na ni encourage watu Bible verse when encourage inasema Psalms 27, the Lord is my light and my salvation, of whom shall I fear. Mbarikiwe. Amen. Hei tuhurire Ngai ruhiru wega. Tondũ na tũngĩaga kũmũkenera igũrũ nĩ rĩrakena. Tondũ oiga atiga mbũri 99 no ũndũ wa mbũri ĩmwe ĩkĩte atĩa? Yũrĩte. Koguo ithuĩ no tũkire no Ngai ndangĩkira. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũtikwenda mahiga maine magoce Ngai, nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ mahiga memwe. Kevin Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka ũthamaki-inĩ wake.
oigite mundu wothe munyotu nioke hariwe agure hariwe ni tondu nduri mbeca ogwitio no angawetio mbeca no angahe kindu waneana hari mwathani getha honoke no angahe sacrifice waruta sacrifice ile waruta tu no gwitikira. Bwana apewe sifa. Koguo kuhonoka ni undu muhuthu muno ona nduranidi kuringiririo macio ni mae wagirire kwinyuira mahinda me mothe. Mwathani agocwo na wamanyua nyotoka ri nurikenagira mwathani. Kanitha simameni tusifu Bwana. Tutamsifu Bwana kwa sababu mbingu limefurahia. Ngwamba kurugamia maundu mothe twambe tugoce watheru EVC tatoi rwimbo rumwe rwa kugoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tukagocaga kũu tũgacemania tukagocaga kũu tũgacemania na ithuĩ tũgakenanĩra kũu tũgacemania kũu tũgacemania na kuona haleluya no haleluya no haleluya kũu tũgacemania nakuo tukagocaga nĩtũkagoca Mwathani twacemania mũciĩ wa matu-inĩ ithuothe. Haleluya nĩtũgakenanĩra wona twarĩkia kũmuona ithe witũ nĩ ũndũ wa honokio na kuona haleluya no haleluya nĩtũkainĩra Jesũ haleluya mahinda marĩa kaguũranĩrio tondũ we nĩ Ngai. No haleluya no haleluya kwenda kuhoya elders othe moke mageithie mundu fast tondu agĩrĩirwo kwamba kwamũkĩrwo nĩ kanitha nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Elder kuja mpokee huu kijana katika ufalme wa Bwana. Jesu Seth, please, sorry. Okay, ahoe nake tondu we guku. Bwana asifiwe sana. Nigetha na ithuĩ kanitha twĩtĩkĩrwo gwĩka atĩa kũmũgeithia. Karibu sana mchungaji. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno kuona Ngai ehotanĩire tondu ũyũ nĩ Ngai. And we are co-workers with God. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ ũnjĩtĩkĩrie ngũgeithie na ngwĩre Mwathani agocwo. The theme of this year, the 24th General Assembly, we will serve the Lord. Amen. Leo mundu athiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Bwana asifiwe. And after that, maya nĩ matunda. No na kwaga gũkĩhonoka mũndũ rĩ, ndũgakĩnoge. Sawa sawa.
tuhunjie injiri ya Ngai ucio watwitire. And my brother, ta wihugure na thutha. Ucio rakweherera. Ucio rakweherera. Riu Ngai ni egukuhe neema. Mwethere kirikaniro gia gutha. Aya, tondu nowe wacokia, ni mumuheire rwimbo. Thank you. Asante sana. Riu brother, huguko nyimbo cia kuinira Ngai tuke utagurite ibuku ria rwimbo no gathi ibuku-ini ria Ngai. Ugathoma a verse and then ugakoma na gwakia. Utana test kana ni urathie kana ni uraria. Amba witane na iguru. Sawa sawa. Uga test ukamenya kana ni uraria no horo wa gwitana na iguru. Okay? And may God bless you and be with you. Piga magoti. Elders ni ngwihoya twoe moko na iguru twerekerie haha. Kanitha ona etiga guiga maku thi etikira werekerie haha. Rekei tuhoe. Amuthingu na muigua tha thiini wa ritwa ria Jesu tuike waku Mwathani o we gwithurira na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukwenda Ngai kumunyita ugeni thiini wa thamaki waku Ngai. Ni wega tondu Mwathani niwe umwitite no horo wa kumuringaringa na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani tugagucokeria ngatho. We niwe urutite wira uyu mwega na niwe Jehova Ngai utwikite wa kumwamura. Riu Ngai undu tugwemega ringi Ngai gwe kundu ararituhagirwo na kona solution kundu kungi na tondu we Ngai niwe uhingagia itikira twaguthaitha na undu wa tha ciaku reke tu akwionere na wega waku Mwathani na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoete moko maitu na iguru tukamwerekeria kirathimo. Jehova Ngai ithuĩ ndungata ciaku aria witite na aria wetirio thamaki-ini waku itikira twaguthaitha gutuika ehokeku ni undu wa mũraithe witu thiini wa ũkũria wake na thiini wa gũkũra gwake thiini wa kĩgongona gĩaku. Reke tu Ngai tutigatuĩke a kũmũhĩtithia njĩra kũrĩa Ngai tũngĩmũritũhĩra. Twahoya tu Ngai ũtũteithie nĩguo Mwathani ndakamene kiugo gĩaku ni undu wa o mundu wi giikaro giki na tondu wa ngwataniro iria witite ututeithie atuike omwe Mwathani wa guguthiira na angikaheo kanya ukanyita rurimi rwake unyite ngoro yake niguo Mwathani kuume kiugo kiega thiini wake na Mwathani ungikenda tondu no mwithi thiini wa thamaki uyu reke akurutire wira nawe Ngai ugatuika Mwathani wa kumuhotanira bara ciake iguru ria maundu mothe. Ngai tugakuhoya umuhe hinya Mwathani tuika tawa wa maguru make o toguo ekumbura thaburi ya 27. Jehova Ngai niwe tawa wa maguru make kuria ngirahingirwo Mwathani itikira omwehererie mihinga kuria Mwathani angirathereririo mwikirire ndaraca Ngai kuria ngiratuikire wa kuhia Mwathani muoye na iguru twaguthaitha undu tugukuria Mwathani ndukareke athie ari wika Mwathani reke atwarane nawe tondu ino ni thabari ya mbia kuria andu makumuhe mathaa angi mamuhe matuko aria angi mamuhe mieri na aria angi mamuhe miaka undu tugukena ni ati Ngai hari mundu wa thi miaka 1,000 no hari we Ngai miaka 1,000 no ta ithaa rimwe itikira Mwathani ona kumuhe uraihu wa matuko niguo Ngai arahage wega waku na riria agakura Jehova Ngai ukamuteithia kuga ndari munini na riu ndi mukuru na ndie ndona mwihoki Ngai atiganeirio niwe. Jehova Ngai reke tukugie na wira thiini wa ngoro yake twakimutigithukania na aria angi Ngai aria Mwathani marari na ngwataniro-ini wi wengi na Mwathani tukahoya umwikire ruri niguo Ngai riria mamuona makaugaga uyu niguo Ngai ekaga nao makeririria gwitwo thamaki-ini. Undu tugukuhoya Mwathani familia wengikorwo ina maroho Ngai kana ciugo cia nario cia gutuika cia kudile andu cia gutuika cia kugucia andu na thutha Mwathani turi kigongona-ini giaku niguo Ngai kuonekane wega waku tukwenda gukirira maroho mau mothe thiini wa ritwa ria Jesu
na tugakia mwaki wa roho mutheru ukorwo ri thiini wake. Mwathani Ngai mutungatire no twike wa kumwika wega. Na tondu Ngai meri Ngai iria werire Nuhu atuike wa gwaka igituika thabina ikierera iguru ria mai Mwathani, na ni undu wa uthingu uria Ngai wekirite thiini wake igituika Mwathani ya kuhonokia ruriri. Itikira Ngai uyu kumutua muthingu niguo rona family yao ni undu wa kumwita Ngai uthamaki-ini uyu atuike Mwathani wa gutuma family yawe honoke tondu wa tha ciaku Mwathani. Na gatagati-ini gaitu kungikorwo kuri ungi Mwathani uraigua mugambo, itikira Ngai kumwanirira niguo atuike wa kuigua mugambo waku, onake atuike wa gwitika mugambo ucio waku. Jehova Ngai twaria kiugo kiria Mwathani kiumanaga nawe gikorwo hamwe na ithui Mwathani, ona aria mariaragia kiugo giaku kanitha uyu Ngai, tondu no ukuhonokia ngi, itikira Mwathani kumakiria roho waku Mwathani, na mwaki wa roho ikare thiini wao, niguo Ngai mariria ngoro iria nyinamu cigatuika Ngai cia kuinamuka, mariria ngoro iria ndwaru cigatuika Ngai cia kuhona. Undu tugukuhoya itikira o mundu kiugo giki gikaingira thiini wake, na Mwathani ututeithie gukihunjia Ngai tondu Ngai ni utwitiire uguo. Mwathani twahoya turathime no twike wa gutuigua. Ni ihoya ritu ria witikio tukuhoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Muriu ona Roho Mutheru. Amen, amen, amen. God bless you. Amen. Na gwaka jikarage nawe dekuweire muti wakwa mbero jikarage nawe mathina-ini mothe nigetha undeithie kuhotana. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkaniga, na nĩngwenda kana kabarĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona, ũkĩona ũru Baba ũhithe. Mwathani agocwo. Nĩ kaba ũguo twarũgamia maũndũ mothe, tondũ ona igũrũ no rĩa rũgamia maũndũ mothe kwamũkĩra mũrata wa Jesu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. EVC nĩ mwanake ũcio chairlady wa EVC na kĩama kĩa EVC take care for that. Ndĩtiguo tũdeithie andũ arĩa marahonoka, nawe mwanake ũngĩenda kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo ukĩingĩria harĩa Ngai agũteithia, tondu mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arĩkũrĩithagia. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetigĩre gũtungata Ngai harĩa Ngai egũkwĩhokera, tondu wa mũtungata we mwĩhokete nũkahandwo wega ihiga na nũkagĩa na mũcara. Mwathani agocwo. Amen, amen. Ngwenda kũhoya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho marũgame tũtanetia mũhothi. Tucoke programu-inĩ andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ngatho no moke tũhoe tu hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ngatho no moke tucokerie Ngai ngatho hamwe. Kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, we ũihũrĩtwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũtugi, nĩ tũkwenda gũthengerera mbere yaku tũgĩgũtĩa na tũgĩgũkumagia, ningĩ tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ kũmenya we nĩwe mũthamaki, ona nĩ kũmenya nĩwe mũtheru na mũthingu wa Isiraeli.
Uihoretwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ wendo mũingĩ mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo arĩ na arĩ ithe witũ amarũgama mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru Mwathani, marehete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na nĩ ũmekĩte wega Jehova Ngai, nao makaririkana kiugo gĩaku gĩa gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Mwathani, gĩcunjĩ gĩkĩ marehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, kĩamũkĩre ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩrathime na ũgĩtherie nĩgetha gĩkarute wĩra waku Ngai. Na waya Mwathani Ngai ithe witũ ũmarathime na ũmeke wega, ũmakinyĩrie ũtugi waku na tha ciaku nyingĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ imarĩre, matikanage, matikananyote, ona matikana ũrwo nĩ hinya Jehova Ngai, nĩ tondũ wa kũhingia wendo waku Mwathani. Uga tũkũgerie tuone ũrĩa ũrĩ mwĩhokeku Ngai, ũtũhingũrĩre mĩrango yaku ya igũrũ Mwathani, na nĩ tuonete ũguo Ngai ithe witũ nĩ wĩkĩte, na nĩkĩo mokĩte mbere yaku Ngai kũrehe gĩcunjĩ gĩaku 10 nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũguo mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani. Na nĩ tondũ wa ũguo Ngai tũgagĩkũhoya marathime na ũmeke wega na ũmakũmĩre memenyi Ngai, ona maingatĩre mĩrimũ Mwathani na mĩmirũko ĩrĩa ĩkoraga andũ aku Mwathani mĩtũrĩre-inĩ ũtũtũraga Jehova Ngai. Wĩtĩkĩre kũmagitagĩra hamwe na bamĩrĩ ciao na kũmamenyagĩrĩra na kũmarũagĩrĩra mbara ciao ciothe Mwathani, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twakũgatha nĩ ũndũ wao na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ. Amũkĩra ngatho, gĩtĩo na kũnenehio nĩ gwaku Mwathani, nĩ tondũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ikare thĩ njoke njũrie ndikoni, moke o ndikoni oe bagi ya district yake haha. Okorwo wĩ ndikoni ũke oe basket haha, nĩgetha tũtuĩke a gũcoka kũhotha. Indo iria tũrutaga no cia kũgoca Ngai nacio, nĩ tondũ nĩ atũrathimaga ona twĩ toro. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ona twĩ toro nĩ arathimaga andũ ake. Tũtirathimagwo nĩ ũndũ wa kĩyo gitũ, no tũrathimagwo nĩ tondũ Ngai nĩ mũrathimi na atũraga arĩ mũrathimi. Atũrathimĩte na mbura, agatuonia wĩhokeku wake, atĩ ona mbura ĩno tũngĩenda kũmĩhingĩrĩria tũtingĩmĩhingĩrĩria. Ũguo nĩguo irathimo cia Ngai ihana, atĩ tũtingĩhota kũhingĩrĩria irathimo cia Ngai nĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno. Kũrĩ na bamĩrĩ ĩmwe yũrĩirwo nĩ ũmwe wao, na nĩ ngũhoya ngĩe na mũndũ ũmwe kũnyitĩra kĩondo gĩkĩ. Ngĩe na mũndũ ũmwe kũnyitĩra kĩondo kĩu. Kĩu nĩ kĩa macakaya. Nĩ tũkũhothaire rũcinĩ Mbogo, kana nĩ wacenjia? Sawa. Mercy basket. Nĩgetha kĩoneke. Thank you nĩ gũ-correct. Thank you Mbogo. Thank you Mbogo. Andũ a Ngai nĩ gũteithania mateithanagia. Ningĩ haya kuma mwena ũyũ twanjĩrĩrie kũhotha, tũthiĩtie ũguo tũrũmanĩrĩrie tũrĩkĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ wa praise and worship. Tafadhali. Kwaya anzieni. Tena ngatho nyingĩ ma
ngatho. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, o rĩngĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩa na gũgũkumia, ningĩ na gũgũcokeria ngatho. We mũthamaki wa thayũ, we ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũkinyĩria wega na ũtugi waku Ngai. Mwathani, ũyũ nĩ mũhothi wĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai, ũrĩa ciana ciaku ciaruta Mwathani nĩgetha wa wĩra waku ũthiĩ na mbere Ngai, na nĩgetha ona ũhoro wa ma ũthiĩ ũkĩmenyeka kwĩ ngiri na ngiri Mwathani. Nĩ tũkwenda kũrehe indo ici mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki Mwathani, ciamũkĩre cirathime, nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra waku kũrĩa guothe kwenda igathiĩ ikarute Mwathani. Tũkũhoya Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ arĩa othe matambũrũkia guoko kwao Mwathani, matuĩka makũruta indo ici thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega Mwathani, o na kũmatirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha na kĩa ũtugi, nĩ tondũ irathimo ciaku itirĩ mũhaka Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa matanahota kũruta Mwathani nĩ ũndũ wa kwaga na kwaga kũmenya Ithe witũ mwega, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria tha ciaku na wega waku, tondũ othe no ciana ciaku Mwathani, na tondũ nĩ worathimanaga Mwathani, ũrathimaga kinya ũkarathima iria rĩrĩa inene rĩna maĩ maingĩ Mwathani, ũkariurĩria mbura o rĩrĩ na maĩ marĩa maingĩ Mwathani. Ũguo nĩguo tuonagia atĩ irathimo ciaku itirĩ mũhaka Mwathani. Ithe witũ tũgakĩhoya onacio matanahota kũruta marathime no meke wega, ona mararamĩrie mĩhaka Mwathani, ona rathime wĩra wa moko mao Ngai, na nĩgetha rĩrĩa megũka nyũmba yaku Mwathani makonaga kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho nakĩo Mwathani, ona gĩa gũgũtĩaga makiuga Ngai nĩ ũrathimĩte mĩtũrĩre yao na ũkarathima wĩra wa moko mao Mwathani. Kĩmarathime othe Mwathani, no meke wega Mwathani, no makinyĩrie wega na ũtugi wa ũgoci na gĩtĩo nĩ gũcokerera igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai ũmũthĩ na ũtũraga wĩ Ngai na ũgũtũra ũrĩ Ngai Mwathani. Twahoya ningĩ ona twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũthiĩte o wega na ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Joshua 1 kuma 1 nginya 11. Ithoma rĩu rĩngĩ rĩ kuma Kũguũrĩrio 21 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 3. Na arĩa magũthoma nĩ mekwĩyuga. Bwana asifiwe. Tũgũthoma Joshua gũtwero 1 chapter 1 verse 1 to 11. Tĩtagwo Wanjirũ wa Macharia na ndĩ mũhonoko. Na gũgĩkinya atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jordan, we mwene ona andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmahe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamũhe o ta ũrĩa nderĩire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanon, ona kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ. Ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, ona no makĩria
nĩ igũceragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩ gũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku mothe. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩatha anyabara arĩa maroraga andũ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi kũndũ guothe kĩraro-inĩ mwathe andũ, mũmere atĩrĩ, wĩthondekere irĩgũ mũige, nĩ ũndũ matukũ matatũ mathira, nĩguo mũkaringa rũũĩ rũrũ rwa Jordan, nĩgetha mũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheaga, mũkĩĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Kinya hau, Ngai arathime kĩo gĩake. Mwathani agocwo. Niĩ mũthomi wa ithoma rĩa kerĩ ritagwo Ngatha Mũkundi, and by the grace of God nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tũrathoma kũguũrĩrio 21 kuma kamwari ka mbere nginya ga gatatũ. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Rĩrĩa inene narĩo rĩkagĩa. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ. Reke tũcokere verse 3. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao nĩ matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Mwathani agocwo. Gũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 304, iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 236. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ we wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ.
baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twerathĩra atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũraihu na nĩ tũrenda gũkoka na gũgatũrania nawe Mwathani na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩyumbũrĩra na tũnua twitũ atĩ no tũtwaranire nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũmenyete Mwathani ithuĩ iki tũtingĩhota na nĩkĩo mĩaraho ĩno Mwathani nĩ tũkwenda gũkwambararia, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa ta Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, o we wombire thĩ na igũrũ no kiuga reke kũgĩe na cikĩgĩa Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakoinamĩrĩra, ĩti-itherũ wĩ Ngai wa Ngai iria ingĩ, Ngai wa mahinda mothe, Ngai ũrũaga irĩma-inĩ akahotana, Ngai ũrũaga mĩaragano-inĩ akahotana. Nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ twanyitanĩra na athuri arĩa 24 ciũmbe inya iria cirĩ muoyo na tuge gũthera nĩwe mwene mbũtũ cia ita. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Ngai tũkĩenda gũtĩĩa hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu, na koguo nĩ twahoya thakame ĩyo ĩtherie o ũmwe witũ, nĩ tondũ kĩo gĩaku gĩtingĩgĩa na handũ tũrĩ ehia. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani. In your wrath this day, oh God, remember mercy, mighty Father, in the name of Jesus Christ. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũgĩikara thĩ kũigua kumana kũrĩ we. Ng'aragu citũ nĩ ngũrani, arĩria o ũmwe witũ kũringana na ng'aragu yake. Mwathani reke tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũgarũrĩtwo nĩ hinya wa matu-inĩ ũrĩa ũtangĩgarũrwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũthathaiya ona twagũcokeria ngatho. Rĩu nĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa othe kĩo gĩaku gĩkwario, ngoma ndanaga gũcera, anarehe toro, anarehe matarania, anatũcokia meciria mũciĩ, anatũcokia mawĩra-inĩ maitũ. Na rĩu nĩ tondũ wa hinya na wathani iria tũhete, nĩ twanyita Saitani mũgwate, nĩ twamwĩra rĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twenda kwaria kĩgongona kĩa igũrũ atĩ nĩkĩo gĩgũkũ hinya wa matu-inĩ, ita rĩothe rĩa matu-inĩ nĩrĩo rĩgĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ Mwathani, tweneana harĩ we tondũ we wĩ Ngai na ndũngĩtũgomania hatarĩ gĩtũmi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Na noigua nĩ twakũma roho wa kũcũnga, koguo tũtiracũnga tondũ kwĩna kariũa ira kũratindire heho. Ithuĩ tũgũikara na kariũa kau ira tũraikarire heho tondũ tũrĩ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Monica Njeri wa Njũgũna. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na nĩ andathimĩte na nĩ nyonete wĩhokeku wa Ngai na tha ciake. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kũhũthĩra screens ici, nĩ mũkũmenya ũrĩa ciĩtagwo, nĩ ndirikanaga nĩ ndahunjirie haha, na koguo ndinona ũndũ ũcio wĩka ũndũ mũnini. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria tuge tũrenda gũtuĩka parish ĩngĩ, ũndũ ũcio ndirona ũrĩ mũnini. Bwana asifiwe. Na hingo ndahunjirie ndoimĩte ndĩrenda kũruta ũira, ndoimĩte mwana wakwa oimĩte gũkoma thibitarĩ nĩ tondũ nĩ arĩ mũrwaru o kaũndũ karĩ ho, na agagĩkoma thibitarĩ kũrĩa Gertrude, na akerwo na ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kwĩ mũthenya tũkĩdischargewo atĩ mwana ũyũ waku aigua ruo arĩũkaga tũgathĩnja, mwana ũyũ waku aigua ruo arĩũkaga tũgathĩnja. Nginya mĩaka igana ĩthire? 6 ĩthire. Bwana asifiwe. Mwana wakwa nĩ akinyirie mĩaka ĩyo 6, Sunday ĩno ĩrarĩ ho na ndarĩ athĩnjwo. Bwana asifiwe. Ndarĩ athĩnjwo tondũ nĩ ndamenyire harĩa niĩ ngũrĩrĩra Ngai no mũtharaba-inĩ wa Jesu. Hau nĩho honio witũ ithuĩ woimire, na hau nĩho honio wa mwana wakwa woimire. Na rĩu koguo ndĩrarũgama ndĩna ũcamba ngiuga Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Nĩ tondũ ndĩraririkana kuuga ũguo tondũ rĩrĩa nderirwo hunjie nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri 5/8 ngĩrwo hunjie ngĩũria God, na no honete. Ngĩhũrĩra my sister wĩho akĩnjĩra ĩni ndũthiĩ na ngĩgĩũka, na nĩ ndirikanaga nginya message ĩimĩte Isaia cigana. Bwana asifiwe. Mĩaka 6 nĩ yathira nyonete ũhotani wa Ngai na nyonete Ngai mũhonania. Wewe gĩikaro gĩkĩ wĩrĩtwo nĩ ũgũthĩnjwo, oya Ngai wakwa na ndũgũthĩnjwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe gĩikaro gĩkĩ ndagĩtarĩ mathomete makandĩka, wewe na hinya na wathani ya kuga ũguo ũngĩ, nĩ tondũ we nĩ we ũraigua ũguo ũraigua, koguo tikugaga ndagĩtarĩ nĩ arakiugire thĩnjo koguo nĩ ngũgĩthĩnjwo. Apana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũthome kiugo gĩkĩ kĩa Ngai wega arĩa tũkũgĩa na wĩtĩkio ũcio atĩ gũtirĩ handũ Jesu athire akĩremwo akiuga thiĩ rĩu ũgathĩnjwo, hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩkiumĩte district ya Birishiba na elder witũ etagwo Elder John Kamau, koguo ndĩ rungu rwa Elder John Kamau,
na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamweke ka ũmũthĩ. Njokerie mchungaji na utongoria wa kanitha nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka kũrũgama haha toro ũguo. Bwana asifiwe. He handũ harakinyaga ngahoya ngoria mwathani atĩrĩ, mwathani angĩkorwo ndiagĩrĩire kũrũgama hau ĩkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rĩrĩa ndona no tuoka na ndagĩikara ha ndamenya rĩu nĩ niĩ. Bwana asifiwe. Na koguo Ngai nĩ araharagĩrĩria. Rĩrĩa twerirwo tũtigũthiĩ wĩra nĩ warũgamio, nĩ ndoririe Ngai ũrenda atĩa na niĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mahinda na matiribũ makoragwo me ma Ngai na makoragwo na ũndũ maroiga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo nĩ ndoririe mwathani ũkwenda atĩa na niĩ. Ndĩrenda kuga ndĩ mwarimũ, ũkwenda atĩa mwathani na niĩ. Ngĩgĩikara na ngĩkĩhoya. He handũ ndaigua ndĩka werũ-inĩ, ngĩkĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ibici-inĩ ĩyo ĩ wĩra, tũgĩgĩcemania na wabici na magĩkiuga Monica nĩ ũkahunjia. Ũndũ ũcio ngĩkĩgathĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩrenda kũruta ũira, na ũmũthĩ tũtikwaria mũno, nĩ ndĩrenda kũruta ũira. He handũ tũrarĩ ira hwaĩ-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria kamũcemanio tũrarĩ nako, na atumia tũrarĩ nao tũrarĩkanĩra nĩ megũkĩhoera tondũ nĩ ngũhunjia, na makĩhoera evangelist nĩwe kũhunjia gĩthũngũ, na kuo kũrĩa youth nĩ gũgũkĩhunjio nĩ Lucy wa Beni. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ ngahunjia no nĩ gũkahonokwo. Nĩ kwahonokwo? Bwana asifiwe. We nĩwe wĩna hinya wa kuuga ũrĩa ũrenda, tondũ ndĩramerire nĩ ngahunjia na nĩ gũkahonokwo. Na ũrĩa ndĩroiga ũguo tũrarĩ nake mũcemanio ũmwe haha na nĩ arekĩra ũira wa ũhoro ũcio, nĩ ndoigire nĩ gũkahonokwo without and nothing else. Bwana asifiwe sana. Tũtikĩingĩra ikiugo ũrĩa Joshua akĩrirwo nĩ mwathani, koguo tũraingĩra tũmenyete Ngai witũ nĩ araigua na nĩ areka. Gũtiramakania kĩrĩma kĩhiana atĩa, gũtiramakania mũkuru ihiana atĩa, gũtiramakania mũiyũro wa maaĩ ũkinyĩte nginya ha, tatĩ Ngai witũ na agendi. Tũrĩ ageni na agendi. Nakĩo Gĩkũyũ kiugaga atĩa? We are aliens and strangers on earth. Aliens and strangers on earth. Ageni na agendi. Nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ageni na agendi, no nyende tũririkane atĩ Sunday ngĩciria ithaa ta rĩrĩ, ongo tũtigakorwo tũgĩtwo Mũkũyũ Palace, tũgakorwo tũtigĩtie hani twĩtwo Mũkũyũ Palace. Koguo ithuĩ ta Ebenezer Palace twĩ ageni na agendi. Nĩ kũgenda tũragenda tũrĩkĩrĩrie tũtuĩke palace ithatũ. Kuma gwĩ palace cigana? Kuma gwĩ palace ĩmwe. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, toguo nyanjĩrĩirie na kuga, where is the spirit? Kana thĩ ya kĩroho ũreĩra atĩa? Thĩ ya kĩroho ũroiga atĩa? Twatuĩka Mũkũyũ Palace ũroiga atĩa? Wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, mwanake na mũirĩtu ũroiga atĩa? Tũgenete nginya ha? He mũtumia tũraragia nake aranjĩra ona ndiramenya kũrathiĩ atĩa. No kiugo nĩ atĩrĩ, gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa gũgaikara thutha. Bwana asifiwe. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ aguũranĩrio tũgeka atĩa? Tũkahana nake. Tũtiũĩ ũrĩa gũgaikara thutha, no nĩ atĩ aguũranĩrio nĩ tũkahanana nake. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ atĩ Sunday Mũkũyũ Palace, here we are. Bwana asifiwe. And maybe tokorwo ona gwaku mũciĩ he handũ ũragena, he handũ ũraigua nĩ togenire mũno, he handũ ũraigua nĩ tokinyire mũico wa ũgeni ũyũ, na nĩ ũraigua rĩu mwathani please tema njĩra handũ haha. Mwathani rĩu ũka handũ haha, ũkaigua nĩ ũgenire mũno, ũkaigua mũtũrĩre nĩ ũkinyire handũ nĩ ũrenda gũkinya mũico wa ũgeni, na nĩho tũrenda kwaria ũhoro ũcio twĩrane tũgwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ageni, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ agendi, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ehĩtũkĩri, hĩndĩ ĩrĩa tũraigua rũgendo nĩ rũraihire. Na nĩkĩo tũiga nĩ tũkwenda gũtwarana na Mwathi Jesu, tondũ no tũkũrĩkia, tondũ nĩ tũthondekeirwo cikaro. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ Jesu erire arutwo ake, nĩ ndĩmũthondekeire handũ na harĩka nĩ ngamũgĩra. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra tũrĩ ageni na ehĩtũkĩri. Gwakwa mũciĩ, gwaku mũciĩ, wĩra-inĩ, ona ta Ebenezer Palace, ona mũtũrĩre-inĩ waku, ona mũtũrĩre witũ wa kĩroho, maita matatũ ithuĩ tũrĩ ageni ona agendi na tũtikae kũiganĩra. Bwana asifiwe. Mũgeni ta rĩu nĩ twĩrwo mũgeni okĩte gũcera, oimĩte kũ? Mpeketoni. Ona ũngĩmwĩra aikare haha mĩeri ĩngĩ ĩrĩ, ekuga no ndĩrenda gũcoka. Bwana asifiwe. Ũguo na ithuĩ no tũkenda gũcoka kũrĩa twoimĩte, igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa family citũ kwagĩrĩra, igũrũ rĩa Ebenezer Palace gũtuo palace ithatũ na tũgĩtwo Mũkũyũ, ithuĩ no tũkabatara gũcoka kũrĩa ithuĩ twoimĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ tũkire haha nĩ tondũ wa kũu twaumĩte
kou nikuo turagenda tugithie ndaga gukora hi ndiragenda ni tondu wa mawira makwa na maundu makwa maria ndinamo no iguru ria maundu macio mothe the Bible says iguru na thi nĩ igathira no kiugo kia Ngai nĩ gĩgatura kĩrũgamĩte atĩ no nacio nĩ igathira kiugo kĩu kĩoigire nĩkuo kũu tũgathiĩ gũtũrania na Mwathi Jesu. Bwana asifiwe sana. Tucoke ciana cia Isiraeli, tucoke ha kiugo-inĩ. Ciana cia Isiraeli nĩ ciendetwo mũno nĩ Ngai tondũ rwarĩ rũrĩrĩ rũthure ona rĩu no athure na nĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ ithuĩ tũtiarĩ aho no nĩ twatuirwo a ũthamaki. Nĩ mathiĩte bũrũri wa Misiri kwa kwagĩa ng'aragu na Musa akĩrwo marute kuo akĩmaruta na makĩringĩra rũĩ rwetagwo Red Sea iria itune na magĩthiĩ magĩikara werũ-inĩ na me werũ-inĩ Mwathani nĩ amaragĩria akamera nĩ ndamũhe maathani mũtikanaiye mũtikanatharanie mũtikanethondekere ngai cia mĩhianano mũtikainamĩrĩre ngai ingĩ mũtigacumĩkĩre maathani mau mothe tũĩ na maikarĩte oro ũguo ona mekũu me werũ-inĩ magĩkinya handũ makĩririkana nĩ meraga Musa ona kaba ngĩarekire tũikare kũrĩa tondũ gũkũ tũrĩire mĩgate na tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩire tũng'aurũ tũrĩire nyama na nĩ tũraigua rĩu ta ciumire kanua-inĩ gaitũ koguo kaba tũngĩaikarĩte kũrĩa nĩ tũngĩrarĩa marenge kũrĩa nĩ tũngĩaikarĩte kuo. Musa nĩ akĩaragia na Ngai o hĩndĩ magakinya handũ makaga maĩ akerwo nĩ Ngai he andũ aya maĩ makaheo maĩ no na magĩkagwo maũndũ macio mothe no makinyaga handũ na magatirika Ngai wao no makinyaga handũ na mageka maũndũ marĩa Ngai amakanĩtie gwĩka o ta ũrĩa ithuĩ a ihinda rĩrĩ niĩ na ithuĩ twĩtirikaga Ngai. Tũronire Ngai hĩndĩ agĩtũninĩra mũrimũ wa COVID na tũroka tũraruta tũrembeko maniũrũ na tũrariganĩrwo nĩ Ngai ũyũ. Ihinda rĩrĩ nĩguo rĩu ningĩ tũranjia kuga twĩrirei rĩngĩ twĩrirei ũguo ithuĩ na ciana cia Isiraeli hena ngũrani. Ithuĩ tũhiana ciana ici cia Isiraeli tũgĩcoke haha he ciana cia Isiraeli Musa nĩ amaruta nĩ megũkũ werũ-inĩ na me werũ-inĩ nĩrĩa makaire Ngai na marĩ manine thikũ 11 makĩnina thikũ mĩaka 40 nguo ciao itegũtarũka mategũcenjia ona kĩone Ngai ũyũ no mũnene ona ũndũ mataragĩtĩkia o ta niĩ nawe Ngai ũyũ nĩ mũnene nguo ciao itiratarũka iratũ ciao cia magũrũ itirathira na bandĩra nyiha maũndũ manene magĩkĩrwo nĩ Ngai na Ngai akĩona rĩu nĩ ngũmũruta werũ-inĩ no itanamũruta werũ-inĩ akĩhurũkia Musa no warĩ a take over nĩ Joshua na nĩ hau twambĩrĩria me werũ-inĩ na Ngai nĩ arenda maringie na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maringĩte rũĩ iria itune rĩu marathiĩ kũringa rũĩ rwa Jorodani marathiĩ kũringa rũĩ rwa Jorodani. Ngai gũkĩrĩ maũndũ marĩa akĩmerire mekage na akĩra Musa ũmenye we no nginya wĩharĩrie nĩ tondũ we nĩ wagũtũma ciana cia Isiraeli ciringe we no nginya wĩhande we no nginya wage gwĩtigĩra be courageous be strong no nginya wage gwĩtigĩra ũkĩringia ciana ici cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda twarie mũno ndeto cia Musa ndikwenda twarie mũno ndeto cia Joshua ngwenda twarie ũhoro witũ nĩ makĩrwo nĩ megũgĩthiĩ kũringa rũĩ rwa Jorodani. Rũĩ rwa Jorodani nĩruo rwarĩ rũmakinyie bũrũri ũrĩa warĩ wao wa kĩĩranĩro bũrũri ũrĩa merĩirwo nĩ Ngai bũrũri ũrĩa Ngai erĩire maithe mao atĩ nĩ ngamũhe bũrũri ũtherũkaga iria bũrũri ũkoragwo na ũũkĩ bũrũri wa bũthi o wothe. Bwana asifiwe. No gakĩrora ũcio ũngĩahinga maitho kamwĩra bado Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Rĩu nĩ makĩrĩirwo nĩ Ngai na Ngai akĩmenya akiuga nĩ Joshua we nĩwe thurĩte Joshua mũrũ wa Nuni nĩwe thurĩte nĩwe ũkaringia ciana ici ona rũĩ rwa Jorodani kũrĩ na mũiyũro na Musa na Joshua nĩerwo nĩ ũkũmaringia. Rora mũiyũro ũrĩa wĩ haha rũĩ rũrũ rwitũ rwĩ haha kĩanda rwa rũirũ na nĩ mwerwo haha noho mũrĩgera na gũkũ nĩ werũ-inĩ kũrĩa mũrĩmo ũrĩa tũrona nĩguo bũrũri wa kĩĩranĩro na nĩ merwo haha nĩho mekũgera. Twarane ũhoro wa ũrĩa kũrĩ we na niĩ no tũngĩkorwo raini ya mbere nĩ kwaria ma nĩ kwega tũtingĩkorwo raini ya mbere no Ngai no nene wake agĩtema njĩra o ĩrĩa Ngai arenda gũtũtemera rũcinĩ rwa mũthĩ mĩaraho ĩno Ngai njĩra ĩrĩa arenda gũtũtemera nĩguo ithuĩ agĩtũhe Mũkũyũ Palace tũkorwo twĩ na andũ mekũhota gũikara Mũkũyũ Palace tondũ nĩkuo tũregwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo and we are not going back by the way tũtiracoka na thutha rĩu tũrathiĩ gũtuĩka Mũkũyũ Palace ona tũtoĩ ũrĩa kũrĩikara Ngai no arĩguũranĩrio. Bwana asifiwe. Amen.
nä kå rä na maå ndå maingä må no ithuä tå ikarä te haha tondå Joshua aramaruta werå-inä na nä arerwo mwaringa rå ä rå rwa Jorodani å rä a bå rå ri å rä a ndereire maithe manyu. Werå-inä ti handå he cama, werå-inä nä handå he ruo må no, werå-inä nä handå he nyota, werå-inä hatirä kä ruru, werå-inä nä handå he ng'aragu, werå-inä ndå ngä thiä å thecererie tå boco uge nä å kagetha tå mä ciri, werå-inä ndå ngä thiä å thecererie mbembe uge nä å kahä hia mbembe nä å gatherå kia må tungo, gå tingä hotekeka å guo. Werå gå koragwo na må thanga å taigaga maä na hiå ngä kä ruta må thanga nä ihiga, nä kä kä ngä kå ra ihiga-inä, gå tirä koguo gå tirä mwago wä werå-inä, na hihi we naniä twaga gå korwo twä werå-inä wa må themba. Werå-inä tå raigua rä u tå tiganä ire nä kå ritå hire må no, mä rimå ya werå-inä nä yå kire, ona rugarä å ngä å tå maga andå moime thundo ndagĩtarĩ nĩ matwĩraga ũguo na rugarĩ ta ũrĩa tũrarĩ naguo mweri ũngĩ nginya tugage anga ciratagwo anga heat waves icio werũ-inĩ kwĩna kĩrugarĩ kĩu ona mũndũ ndarahota gũikara, na nĩguo Ngai arenda kũruta ciana cia Isiraeli amarute werũ-inĩ wa maũndũ marĩa marĩ, na ithuĩ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ arenda gũtũruta werũ-inĩ wa maũndũ marĩa tũrĩ. No ngĩtara na kĩara gĩaku no ũririkane Mwathani, tandirikana ndĩ werũ-inĩ mũna, nĩguo kana tiguo andũ a Ngai, tahinga ritho rĩaku wĩre Mwathani mawerũ marĩa wĩ namo. No kũgweta ũragweta werũ kwĩ Ngai, ogweta ũtigane na ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ andũ matanahinga maitho, tũkwendaga kũhinga maitho nĩguo twĩre Ngai werũ mũna, werũ mũna, werũ mũna. Amen. Tũrĩ kinya hĩndĩ ya kũhoya rĩu werũ ũcio wakĩgwetera Ngai na ũgakĩigua nĩ ũgũtindĩkire mũno na ũgakĩigua rĩu ona gũtirahotekeka, ona ndĩraigua ta ingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa kũritũhire, ona ndĩraigua ta nginyĩte mũico, ona nĩ ndĩrerwo rĩu gwaikara mũndũ akoragwo akinyĩte mũico. Ũcio werũ nĩguo Ngai arenda kũdeal naguo mahinda maya. Bwana asifiwe. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ũtigane na mĩaka 6 mwana wakwa aratũire ndĩmũroraga aigua karuo hanini ngamwĩra we si mgonjwa in Jesus name, na tũkĩera na horo gathira. Bwana asifiwe. Na tũtinagĩthĩnjwo. Bwana asifiwe. Twacagũrire gwĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai mũrũ wa Ngai, mũrũ wa ithe witũ. Ĩtĩkia Ngai mwarĩ wa ithe witũ. Tũtigane na thĩna, maũndũ maingĩ akĩrĩ ithuĩ tũtũmaga moke tondũ tũtiendaga gwĩtĩkia Ngai. Why? Tũkoragwo na alternative B. Nĩ tugaga kũngĩaga gũthiĩ ũũ rĩ na ruo rũtiakĩaga gũthira ndagĩthĩnjwo. Apana. Bwana asifiwe. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 137, ciana cia Isiraeli iria ciaikarĩte hau rũĩ-rũĩ-inĩ wa Babyloni macurĩtie indo ciao na nĩ maraigua atĩ nĩ twerwo tũinĩre andũ aya nyĩmbo iria twainagĩra Ngai witũ, makiuga tũtikũina. Na niĩ rũcinĩ rwa mũthĩ mĩaraho ĩno nĩ twarega gũthiĩ noguo ndagĩtarĩ aroiga, nĩ twarega gũthiĩ noguo meteorological department ĩroiga, nĩ twarega gũthiĩ noguo biacara-inĩ kũragwetwo, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure, ithuĩ tũrĩ a Ngai na nĩ twarega kwĩrwo ũguo, koguo tũtikũina rwĩmbo rwa thĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli, na nĩguo twanaina rwĩmbo rũu tũkoiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Amen, amen. Imagine andũ a Ngai tũkĩrwo nĩ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Saitani tũinĩre rũrĩa wainagĩra atĩ tũkerwo nĩ ngũthĩnjwo, na Ngai ndathĩnjanire na niĩ ngakiuga reke ndĩkeine rĩu, reke tũgĩthĩnjwo. Bwana asifiwe. Nĩ twarega, maigire nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ igongona. Bwana asifiwe. Irĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũgĩtwara mahaki ma njino, tũgĩtwara mahaki ma gũcokia ngatho, tũgĩtwara mahaki ma kwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuma na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa power room kĩroko, na tondũ Saturday wengĩ nĩ twathiĩte PCA Kitamayo, andũ a IVC mahoya ma intercessory, na gĩkĩndũ makĩnjĩra mwarĩ wa nyina nĩ arwarĩte mũrimũ itekwenda kũgweta haha no nĩ mũhonu, na kĩnjĩra nĩ ara manifest maũndũ nginya arenyogonda kũu kwao ta nyoka, na tũkĩhoya mũno twathiĩ Kitamayo, ara twathire Kitamayo, na tũkĩrĩkia tũgĩconclude na ũhoro ũcio. Ũmũthĩ ahũrĩrwo thimũ 5 nĩ mamu wawe first service, na ngũikaire harĩa njĩra ũka mami anjĩra atĩrĩrĩ, my sister rĩu nĩ ahonire, nĩ aracokire mũciĩ, no mũthĩ thaa 9 cia ũtukũ nĩ etire mami amũroka tũhoe. Bwana asifiwe. Karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũngĩ tũrakĩenda?
Bwana asifiwe. Kari Ngai uriko uyu ungi turakienda. Mundu arwarite kimurimu maya meragwo matarahonwo na ni ahonire na ni okirire umuthi thaa kenda era mami ukira tuhoe. Bwana asifiwe. Twakirega kuhinyiririo ringi, ndakirega guikara wero-ini ringi. Andu a Ngai no nginya tungirega guikara wero-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire bothi ukoragwo wero-ini, tongirutwo guku gwitu itura ria Ruiru no gwaturagwo kwi riua tutwarwo wero-ini. Ta wero witagwo atia? Kalahari. Betigua Kalahari desert. Tungitwarwo kou, tungitura twiriraga twaregaga kuinamirira Ngai uyu niki, twaregaga gutungatira Ngai uyu niki. Tacokia maitho maku na thutha wone riria twathomaga uria tweragwo gwikuhio, uria tweragwo temperatures ihaicaga, na ni turarega gutungatira Ngai. Ngai arotuiguira tha na atuteithie. Riu Jordan ikiri haha na Ngai ni okire umuthi atwire Jordan i haha, na ni ndirenda kumuringia tondu no nginya mukinye bururi wa kiraniro, tondu no nginya PCA Mokoyo Paris igiciarwo nawe ukorwo ciaritwo ukoima kuu wero-ini ugakinya bururi waku wa kiraniro. Ngai ni atwereire maundu maingi muno o ta uria erire ciana cia Isiraeli. Amerire ati nie ni ngumuhe ugi muingi muno. I'll give you possession, I'll give you success. Ni muri succeedaga maundu-ini manyu mari mothe mwitikire kunjathikira. Ni ngumuhe bururi ucio wa kiraniro. Uguo niguo Ngai aratwira urucini ruo muthi. Twagitura na thina niki, twagitura tuhinyirireirio uguo wothe ni ngoma niki, na ringi uri o hau ukoiga nie anga ndigukira Jordan. Na ni twaheana example ya Jordan ria ya Ruiru ria rwa haria Ruiru ati ndigukira haha ni ngutwarwo. Rekei tugie na witikio. Bwana asifiwe. Tugie na witikio tondu Ngai oiga ni oiga na Ngai witu ndakiugukagwo. Bwana asifiwe sana. Gutiramakania uritu wa maundu, wana gutiramakania moigite nginya ha. Apana, as long as God has said it, it is going to pass. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga ni oiga, na kio kia Ngai kiroiga we ndahana muru wa mundu ugaga na koigukwo. Bwana asifiwe. Amen. Koguo we wanaregera guku wero-ini ukaiga ndikuhonoka, ni twaririkanio muthi Kevin Kimani oiga umuthi nie ni ndehera wero-ini. Nawe wi guku wana turokiigua ni ngutura wero-ini ni tondu ni uraigua ta kwina kariuwa kegega na rikorwo woka guku bururi wa kiraniro oigue bothi waku. Bwana asifiwe sana. Koguo ndugetikire Jordan ikuguoyohie wage kuringa Jordan. Na Jordan ni maundu maria Mwathani arenda tutigane namo niguo kinyanire kuringana na uria Ngai endete. Ngai agiatha ciana cia Isiraeli na maathani, amerire mutikanaie, mutikanatharanie, mutikanethondekere mihianano mĩacũhie, mutikanacumakĩre, mutikanarongorerie maundu macio mangi mothe. Tiaga muthenya wa Thabatũ uamurage. Bwana asifiwe. Na riu no tukiongereirwo rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 no tuĩke mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Eni Ngai ni arenda twike maundu macio mothe niguo tuhote kuringa Jordan. Wona wahitirio ni muraithe wanyu ti utinda wigite marakara tondu kio kia Ngai kiroiga ndugatukithie. Nawe hote kwendana enda mundu uria ungi otoria wiyendete niguo hote kwenda Ngai ucio tarona. Bwana asifiwe. Niguo Ngai arenda tutige na maundu mau tuhote kuringa Jordan na Ngai ni egutukinya bururi uria atwiriire. Bwana asifiwe sana. Hakire na maathani mau 10 tukibatie kufuata. Hakire na maathani mau 10 Mwathani araturirikania rucini ruo muthi ni tondu ni arenda guturingia atutware bururi wa kiraniro, bururi tulinyuaga iria, bururi tuliriaga uki, indo njega thuranire. Bwana asifiwe. Utekuria maidoro uguo, utegukorwo ni mirimu oro uguo ni tondu kuria bururi wa kiraniro the ungodly cannot survive. Praise the Lord. Maundu mothe matari na ugai matangirugama kuo. Nikio twerwo atiriri ati wona twaringa Jordan tuguthie bururi wa kiraniro, na nikio rucini ruo mothe tukire Mwathani aturirikanie ati ni arenda atutware bururi wa kiraniro. Ciana cia Isiraeli cierirwo atiriri hau twarikia verse 11 ni undu wa mahinda. Verse 11 yoiga atiriri na ni nguthoma Kenya 10. Hindi yo Joshua agithie agiatha anyabara aria maroraga andu akimera atiri thiei kundu guothe kiralo-ini mwathe andu mumere atiri withondekerei rigu. Bwana asifiwe. Tamba gukinyia withondekere rigu. Rugendo-ini ruru rwa guthie matu-ini ni ruraihu, rugendo ruru rwa guthie matu-ini ni ruritu, no nginya twithondekere rigu, no nginya tumenye ati ni turitigirira Ngai gwi kwega na gwi kuru.
no nginya tumenye ni tuli endaga Ngai mahinda maria tuli akenu na tutali akenu Ngai ari koragwo iguru ria maundu mothe nowe Ngai. Bwana asifiwe sana. No nginya na riria twerwo ati ni tukubatara guteithia mundu ucio ungi ruta ciringi yo tuteithie mundu ucio ungi cerera mundu ucio wina thina endo ucio nginya cio matari akwendekana ndio mundu angi aukendeka niki na ithuothe tukihina Ngai. Bwana asifiwe. Enda mundu ucio ungi enda andu othe himbiria andu othe tondu othe ni mombitwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Ni kuri andu amwe moi guikara na irathi na Ngai ndari wa irathi. Ngai ni wa andu othe. Bwana asifiwe. Enda nginya ucio rero uria gwaikarire we nowe ungimucokia wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niguo Ngai witu arenda rucini ruo muthi witumire regu tondu amerire atiriri withondekerei regu muige ni undu matuko matatu mathira niguo mukaringa rui ruru rwa Jorodani nigetha muthie mutonye bururi uria Jehova Ngai wanyu amuheaga mukawigwatire utuike wanyu. Koguo Ngai ni ari na bururi atuigeire na ni tuga rimwe ni kuri na bururi mwega ma na Ngai ni atuthondekeire bururi uyu mwega ma na bururi uyu tutarabatara gukora tuthiite na ku akurehe o guku turi maundu maku magacire nginya neighbor oragie maundu maku magacire neighbor oragie wonaga u maundu maku magacire nginya neighbor one ta hoyaga kungi. Bwana asifiwe. Maundu maku magacire neighbor one ta uyaga ni tondu turero twithondekere regu na regu waku ni uria ugukuigana mathuko maigana matatu ni tondu matuko matatu mathira no kuringa turaringa Jorodani na ithuĩ twĩta Mũkũyũ Palace to be no nginya twĩthondekera regu ũrĩa ũga sustain mĩtũrĩre itũ ni tondu matuko matatu maitho-inĩ ma Ngai Sunday tugakorwo twĩ Ebenezer Palace. Nĩkĩ gĩkarũgamia Ebenezer Palace? Ebenezer Palace ni tukamĩrũgamia na maru maitũ ni tukamĩrũgamia na ihoya na Ebenezer Palace ndĩkagwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nayo Mũkũyũ nĩ karugama ni tondu tukamĩrũgamia na maru toro ndĩkagwa ni tukacirũgamia na maru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Palace ĩno itũ ĩna mĩaka igana ya Ebenezer? 12 miaka 12 o miaka ĩkũigana rĩrĩa Jesu anjagia tungata nĩyo Palace ĩno itũ ikarĩte na ndĩrĩ yagwa na Ngai no mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Ngai ucio wari ho riria twambagiriria Palace Ngai ucio wari ho agituruta kuria mabati-ini Ngai ucio aturehire guku mahiga-ini Ngai ucio atumire tugie baraka Ngai ucio atumire tugie Judea Ngai ucio no mwihokeku nginya ithiriro ria mahinda. Bwana asifiwe. Na ngikorwo Ebenezer Palace ndiagũire ona Mũkũyũ ndikagwa ni tondu tukumituria na mahoya ndikagwa tondu tukumituria na kwaria wega ndikagwa tondu ni turiaragia positive horo wa Palace itu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona rĩrĩa tũkũigua ta tũkwaria ũru Ngai agatũteithia tũkaria wega. Koguo Mwathani aronyita kanua gaitũ mũgwate twaragie wega wa Palace itũ twaragie wega wa andũ a Palace itũ twaragie wega wa andũ a district itũ twaragie wega wa elders itũ na deacons itũ nĩguo Palace ĩno ĩrĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ rĩgu tũretumĩra nĩ tondũ thutha wa matukũ matatũ Palace nĩ kũgayanio. Bwana asifiwe. Nĩ tũraringa rĩu twĩtagwo Mũkũyũ Palace. Bwana asifiwe sana. Na wona twaringa twetagwo Mũkũyũ Palace Ngai kundu guothe Jesu athiaga kundu guothe athiaga agĩkaga wega aria arwaru akahonia. Koguo Ebenezer Palace aria arwaru makahona Mũkũyũ Palace aria arwaru makahona Toro Palace aria arwaru makahona. Na koguo tugicokia guku gwitũ mũciĩ Mũkũyũ Palace aria arwaru even as I speak makahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria matarĩ mawĩra makaheo mawĩra nĩ Ngai. Aria biacara ciao ihiana ta iragwa biacara cia andũ a Ngai a Mũkũyũ Palace to be gotire kogwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũmwe Ngai ũrĩa wĩ hinya Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya Ngai ũrĩa wĩiguaga andũ ake. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Bwana asifiwe. Na kũrĩ andũ matarĩ ahonoku Ngai no ekũhonokania. Mũkũyũ Palace nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩake. Wona twakĩrĩkĩrio Mũkũyũ Palace rĩ Bwana asifiwe. Na nĩ kũrĩ amwe marandora mamakĩte tiakũmaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩu wona twarĩkĩrio Mũkũyũ Palace tũririkane atĩ nĩ he kiugo twathoma na kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio
twathoma atĩ nĩ kũrĩ na itũũra rĩrathondekwo na tũtanaiga ũhoro wa itũũra rĩu tondũ nĩrĩo tũkũrĩkia narĩo. Mũndũ screen nĩ atwĩkĩrĩre Ahibirania 11, Ahibirania 11 kamũhari ga 13 na nginya 16. Hebrews chapter 11 verse 13 to 16. Ahibirania 11. Aya. Andũ acio othe rĩ nĩ ndungata cia Ngai iria ciarĩ cia tene. Harĩ na Enoku, harĩ na Abiri, harĩ na Ibrahimu, harĩ na Sara, aya othe makuire o macũthĩrĩirie. Kei tũigue andũ acio othe rĩ makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro, ĩndĩ nĩ macionaga irĩ kũraya, magacikũngũĩra makiumbũraga atĩ no ageni na agendi gũkũ thĩ. Na rĩrĩ andũ arĩa maragia maũndũ ta macio nĩ monanagia wega atĩ nĩ gũcaria macaragia bũrũri ũngĩtuĩka wao ene, na mangĩatũire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte, mawĩrirĩrie rĩ nĩ mangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo. Nĩ mangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo, mangĩonire kũrĩa moimĩte. Ĩndĩ rĩu ũrĩa meriragĩria kuona nĩ bũrũri mwega kũrĩ ũcio. Bwana asifiwe. Kwĩ bũrũri tũroraga ũguo tũkona kaba gũikara gũkũ thĩ, kaba gũikara kawĩra-inĩ kau gakwa kanini itekwenda ũtungata ũcio wa kanitha. Palace nĩ ĩroka rĩu nĩ tũgũtungata ithuothe. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we ndũngĩrũgama haha kũhunjia no ũcemanie na mũndũ harĩa nja no mwĩre the mission of Christ is my mission, ĩrĩa ĩrarĩ ya youth. Bwana asifiwe. My mission is the mission of Christ. Ũkahota kwĩra andũ nĩ kũrĩ Ngai. Na tũkiuga atĩrĩ ĩndĩ rĩu ũrĩa meriragĩria kuona nĩ bũrũri mwega kũrĩ ũcio, naguo nĩ bũrũri wa igũrũ. Na nĩkĩo Ngai atangĩconoka nĩ gwĩtwo Ngai wao nĩ ũndũ nĩ amathondekeire itũũra. Haleluya. Ngai ndangĩaconokire gwĩtwo Ngai wao nĩ ũndũ nĩ amathondekeire itũũra. Na rĩu itũũra rĩrĩ mathondekeirwo no nginya mangĩaringire Jorodani, no nginya ona ithuĩ tũngĩringa Jorodani, nĩ tondũ wona twaringa twacũthĩrĩria kũrĩa tumĩte tũkona gũkũ kwarĩ werũ-inĩ, gũkũ kwarĩ ng'aragu, gũkũ kwarĩ nyota, gũkũ kwarĩ kwaga, nakuo kũrĩa tũrathiĩ kaba kũrĩa. Koguo nĩ ngũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro ya kũrĩa thiĩte. Na nĩkĩo Paulo andĩkire akiuga ngũthiĩ ta mũndũ wĩ ihenya-inĩ ndorete karũrigi harĩa mbere itekũrora mĩena o ũrĩa Joshua erĩtwo, ndũkarore mwena waku ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. My mission nĩ gũthiĩ kũhutia karũrigi nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na igai njigĩirwo. Na nĩguo ũhoro ũcio nĩ tũwaragia wega mũno, na rĩrĩa tũkũwaria nĩ tũwaragia na tũkaina na tũkoiga no tũkariganĩrwo atĩ maũndũ marĩa makagiria tũtonye bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro no ta ũrĩa wagiririe ciana cia Isiraeli citonye bũrũri wa kĩĩranĩro. Ona mawonete, ona monete wĩ mũthaka matiaũtonyire nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra maathani marĩa Ngai amehete. Andũ a Ngai, na ithuĩ rũcinĩ mĩaraho ĩno Mwathani nĩ atũhete maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtwatha tũmathĩkĩre, nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ araguũranĩrio. He mũndũ ũroigire tokorwo rĩu ithirĩro rĩa mahinda nĩ ikinyĩte, na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe. Na no rĩkinye hĩndĩ o yothe nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Koguo nĩ aigire atĩ he mũndũ ũranjĩrire no kũrĩ ihinda rĩa gũthira nĩ rĩkinyu, no korwo Ngai arorete gũcoka. Ndĩramwĩra no nginya twĩtherie ithuĩ ta kanitha, tondũ hingo ĩngĩ tuokire haha tũkĩrĩra COVID ĩgĩthira, na rĩu tũrariganĩrwo tũracoka ta ciana iria rĩu rũiyũro ũihũrĩte tũcokereire Ngai gũkĩra mbere. Bwana asifiwe. Na arĩa tũtacokereire Ngai na njĩra ũhonokio nĩ tũgwĩtwo kĩrungo-inĩ gĩkĩ, na nĩguo rĩrĩa ithuĩ tũkũringa tũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro tũtikae gũgũtiga werũ-inĩ ũkĩrĩ o wiki, tondũ wona twagĩgũtiga werũ-inĩ nĩ tũgakwenda mũno, no he handũ tũtagakũringia rũĩ rwa Jorodani ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nĩ tugaga ũhoro ũcio na rĩrĩa tũkũuga rĩrĩa Johana aguũrĩirio. Koguo rĩu tũrorete kũrĩkia Johana chapter 21, Johana chapter 20, Revelation kũguũrĩrio.
Koguũrĩrio 21. Koguũrĩrio 21 niho Johana andĩkire akiuga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩgetha nĩgũthenga ciathengire igĩthira iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩgĩa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gĩkũ nĩ gĩakinya mũico. Ndonire Jerusalemu agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Ũguo nĩguo twathoma hau ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Johana onire igũrũ rĩerũ rĩahingũka akĩona mũhiki agemeirio. Na he andũ ndĩreraga atĩ ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ ahiki a Kristo. Na ndirameraga na no nyende kugweta ringi ati gutire hindi turi twathio hiki tukenda kuga muhikania kirite nguo hana ati ona tutiro. By the way tutiroraga wikirite nguo riku we muhikania ona uri urari kuo ona uri uguka gutire hindi tukarora ona gutire hindi tukaiga turagira muhikania tugiraga muhiki niguo kana tiguo. Koguo ucio muhiki niwe urekirirwo maundu maya mothe. Tarora muhiki ucio ekirite neti ya white. Neti ya white ehutio ni karithina kindu kiu ni kindu gicongi muno na nikio turero tuthambie nguo citu cia kihiko niguo twitikirio kuingira bururi ucio mwathani athire gututhondekera na gutangire uguo angire oka gutwira. Bwana asifiwe. Ndungata cia Ngai cia tene ciakuire o cicuthiriirie na marora kuria moimite na kuria marathie mona bothi wa kuria marathie mona ugemu wa itura ruria marathie makiona kaba gugikua o twetereire itura rieru Jerusalemu njeru kuria mwathani atwirire na nikuo itura ria Ngai agatwirira ni akwenda tuingire kuu kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrongoreria mũno makiuga gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ kana nĩ tũgathiĩ kana gũtigathiĩ. Kwĩna kũndũ ithuĩ tũthiaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩna kũndũ ithuĩ tũthiaga na Ngai witũ nĩ atwĩtĩte na kĩo kĩa Ngai kĩroiga the holy city of Jerusalem, the new Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Na nikio turero ithuĩ twĩ mũhiki wa Kristo tuharĩrĩrie nĩguo rĩrĩa mũhiki agũka kũnengeranwo na mũhiki nĩwe ithuĩ twĩtĩkĩrĩke. Mwathani arogocwo na wahota gukorwo wi haha nduri wetikira kunengerana muturire waku niguo uringio riria Kristo agoka kuira kanitha ugakorwo uri hamwe na ithuĩ tugatwarana ni tukamaka muno tungigagutiga no na ithuĩ ni tukamaka muno tungikeciria ati ni twagutiga tondu ithuĩ tutigagitigwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutigatigwo ari ithuĩ twetikiranite kumenyana na Mwathani Jesu tutigatigwo ni tondu ithuĩ ni turetumira rigu tondu thiko ni ithatu itigarite nĩguo ithuĩ tũringio rũĩ rwa Jorodani nĩguo ithuĩ tũtwarwo bũrũri witũ wa kĩĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Na koguo we wĩ gĩikaro gĩkĩ ndũrĩ wetikira kumenyana na Mwathani kahinda nĩ kega tukiuga Sunday ya mũico rĩrĩa twarĩ PCA Mũkũyũ nĩguo ndetikirire Mwathani tutanatuĩka Palace. Nawe wĩ haha wĩtĩkĩrĩte Mwathani nĩ wega gũtigana na maũndũ macio manatũma ũtũre hau werũ-inĩ maũndũ macio manatũra makũnyitĩte na thutha matige na menye haha nĩ mũndũ itua atuaga akoiga riu ni ndatiga riu ni ngwenda gutwarana na Mwathani riu ni ngwenda kurĩithagio ni Mwathani. Itua ni mundu wĩtuagira ategũtuĩrwo ni mundu. Rugamai. Igwekirie guthira Jodere kafiro gagadi marokaro wagoro sharadelu ni tondu ni tugukiringa Jordan na nina kĩeha kĩingĩ mũno ndĩraigua kũrĩra. Kiuria giakwa kira tufati gukorwo tukiyuria uthingu wakwa no uringe Jordan. Uthingu wakwa no ndugame hau mai ma Jordan mehere. Uthingu wakwa no utume nyingire itura rieru. Bwana asifiwe. Utungata wakwa no ndugame hau Jordan ejeherere ninge thie bururi uria wa kiraniro.
uheani wakwa wa nyumba ya Ngai na wa itũũra-inĩ no ndũgame hau Jordan eho yerereke yehere hote kũingĩra bũrũri ũrĩa twereirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Egũikara gwakwa nakuo andũ manyonaga atĩa, nake Ngai athuthuria anyonaga hiana atĩa. Hihi no ndũgame, ũndũ ũcio no ũndũgamie, no ũndetere, njĩtĩkĩrio nĩ Mwathani nyume kũrĩa werũ-inĩ. Oh, may God help us. Bwana asifiwe. Ũthingu waku rĩ, ũthingu wakwa rĩ, maũndũ marĩa ndĩnamo rĩ, maũndũ marĩa Ngai ahete rĩ, kũbuata maathani ma Ngai rĩ, no ndũgame hell Jordan o yothe ĩngĩũka ĩndute werũ-inĩ, mandetere maũndũ mau no mandetere mĩaraho ĩno nĩguo hote kũringa thiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩguo Mwathani oige ndegũconoka agĩtwo Ngai wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku rĩ, ũtheru wakwa rĩ, mĩario yakwa rĩ, mecirĩrie yakwa rĩ, wohanĩri wakwa rĩ, no ndũgame hau Jordan. Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, no tũrũgame. Oh God, Ngai arotũiguĩra tha, nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai. Oh my God. Tago shono kare atede wa Jesu igwedama komubora hare no Jesu ũngĩhota gũtũninĩra, no Mwathani ũngĩtũhe ũthingu ũrĩa wa ma. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga ũthingu witũ no ta nguo ndembũkangu mbere ya maitho ma Ngai, na koguo agakĩona kĩndũ gĩkĩ kĩrĩ na magigi mũno, agakĩona kĩndũ gĩkĩ gĩtingĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho make. Mwathani nĩaroria rũciinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ĩno, ũthingu wakwa ingĩrũrũgamia rĩ, Ngai angiuga atĩa? Kwaria magwakwa rĩ, rĩrĩa ndĩ thiri-inĩ, rĩrĩa ndĩhithĩte rĩ, nĩ njaragia ma andũ matekũnyona, nĩ njaragia ma rĩrĩa andũ a Mũkũyũ matarĩ ho, nĩ njaragia ma rĩrĩa andũ atumia Women's Guild matarĩ ho, nĩ njaragia ma rĩrĩa andũ a IBC matarĩ ho. Nĩ hotaga kũrũgama na kĩhoto, nĩ ndĩ na ũitangĩki wa thakame ngoretwo naguo, nĩ ngoretwo na kũhahama, nĩ ngoretwo na kũhinyĩrĩria nginya andũ arĩa nyandĩkĩte wĩra, nĩ ngoretwo na maũndũ maya. Hihi cingĩrũgama haha na Jordan yũke rĩ, Mwathani niĩ no ninge bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. Ngai nĩ aratũũria ũmũthĩ, nĩkĩ kĩngĩrũgamia, nĩkĩ kĩngĩrũgamia maĩ ma Jordan matige gũtherera, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩrũgamia mbere ya Ngai? Ona rĩu tũrenda kuga atĩ tũrorete kũrĩkia PCA Mũkũyũ ĩtuĩke PCA Mũkũyũ
Paris niki giki ingirugamia ona ngeringa Paris njeru niki giki ingirugamia muru wa mundu angiguuranirio niki giki ingirugamia ati Jordan ya maundu na yundu no ihote gupave way na ni ndetonyere bururi uria wa kiraniro bururi wena njira cia thahabu bururi gutari kunyota bururi gutari kwaga bururi gutari kurwara bururi gutari kwarirwo ni riua bururi utari kurirwo bururi utari muyuro wa mai bururi utari kwarirwo. Bwana asifiwe. Praise the Lord, church. Bwana asifiwe. Niki giki ingirugamia mbere ya Ngai niki giki ungirugamia mbere ya Ngai gigutetere na tuge ati ni turaringa mwena uria ni tondu PCA Mukuyu Palace yes ni gokethire thigithira nie ri thutha wa mahinda ri gugaikara atia kahinda gaka ni tukwenda kuhe mundu ukwenda kuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu ukwenda kuheana muturire wake kwi mwathani. If you are there, you want to give your life to the Lord, it is your time. You come and the Lord is asking, this is the time that the Lord has made. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ni tondu mwathani ari na bata na ithui mwathani ari na bata na miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ni tukwenda kuga ati waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro angikorwo wi hau no wende kuhonoka Ngai ari na bata nawe. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Angikorwo wi haha na wina ibataro oya guoko niguo mwathani agituringia Jordan ndukaigutigwo weru-ini ugage ni tungiahoire nayo. Koguo angikorwo wina ibataro na ni ukugwetete iri Jordan iri weru-ini na nenda kuringio Jordan oya guoko niguo tuhoe twi hamwe. Aya rathime moko mau tuoete reke itwitikie Ngai tuhoe. Wihokeku waku ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wa nginya tene na tene. Kio giaku gikoiga ndwaraga metha arei matariho mwathani na ni thank you ithe witu ni guturirikania ati guku turi ageni na agendi ithuĩ no kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ na bũrũri tũtũire o twetereire Ngai bũrũri ũrĩa ũrĩ wa kĩĩranĩro bũrũri tũtakaga kĩndũ gĩothe twanaga gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku mwathani nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ nĩ twaigua atĩ nĩ harĩ na Jordan ya maũndũ na nĩ kũrĩ na mawerũ tũkoretwo tũgĩikara mwathani na nĩ twaigua mwathani rũcinĩ rũrũ no twende kuma werũ-inĩ. Nĩ twaigua rũcinĩ rũrũ no twende kuma werũ-inĩ na ithuĩ mwathani twaiga kĩo gĩaku kĩroiga atĩ hatarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhota gũkenia Ngai. Na rĩu mwathani ithuĩ nĩ twakĩoya ngoro ya wĩtĩkio nĩguo mũthamaki mwega tũkũhoe na tũgũthaithe ũtũrute werũ-inĩ kũu tũrĩ mwathani ũtũringie Jordan mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai ugaga we wĩ Ngai ũĩ na we wĩ Ngai woĩ ũmũthĩ atĩ nĩ ũkĩenda gũtwarĩria nĩ ũkĩenda gũtũruta werũ-inĩ. Amwe aitũ nĩ tũthekereirwo Ngai amwe aitũ nĩ tuorotetwo mwathani angĩ mwathani nĩ twarĩrĩirwo mwathani angĩ mwathani angĩ matiendaga gũtwarana na ithuĩ ona mangĩtuona nĩ meheraga ona mangĩtuona nĩ makiraga. Rũcinĩ ruomũthĩ we speak to Jordan in Jesus name. Oh Jordan, hear the voice of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. I choose to live desert in the name of Jesus Christ. Mwathani andũ aya othe moya guoko maigua nĩ mekwenda kuma werũ-inĩ matemere Jordan yao njĩra aria na Jordan ciao mwathani nĩ tondũ we ũrabatara kuga o mũgambo ũmwe na ithuĩ nĩ tũkũhona. Amwe aitũ nĩ twatunyirwo indo
ciondo nondu wa kuhinyiririo angi mwathani ni tuoragirwo endwa aitu Jehova toigwere tha miaraho eno Ngai totemere Jordani mwathani ni tondu wewe Ngai ugaga na ageka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũraima tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ nĩ twamenya mawerũ mau tũgwetire nĩwe twĩrire na nĩ ũratũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai kuga ona gwĩka ona kũhingia gekĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twitũ mwathani tũhe ũira mwathani tũhe ũira mwathani ithuĩ tuoete moko tũhe ũira Ngai tũhe ũira mwerũ mwathani gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩwe nĩ twagatha rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩa maitũ matano ya guoko mwathani rĩngĩ nĩ kũrigwo rĩngĩ nĩ kũigua guoya Ngai ũgĩtũhingĩria ndũkamatige macerere tondu we Ngai nĩ kũrĩa maitũ maigua nĩ mekwenda kumĩra kũhonoka na magucio na thutha nĩ ngoma twamahoera mwathani wega no tugi waku na twahoya mwathani ũmarigicĩrie matikanoime thĩno matamenyanĩte nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ kũrĩ na bũrũri ma mwathani mwega ma na tũngĩtĩkia twauona mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. We seal this prayer with the blood of Jesus Christ. Na twaririkane Saitani ndarĩ na rwĩga ihoya-inĩ rĩrĩ na ihoya rĩrĩ nĩ rĩrakinyĩrĩra Ngai ta mũtararĩko mwega na ithuĩ twaheo anja nĩ twĩririkana kũruta ũira nĩ twagatha rĩtwa rĩaku na twakwambararia mwathani rĩu tũkĩhoya tũrĩ ta PCA Mũkũyũ Church twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe service njega ya kũrĩkĩrĩria Sunday nĩ kwaurĩte mũno maitũ makĩremwo nĩ gũka no mũthĩ watũhe kariũa nĩguo tũke tũrĩkĩrĩrie kĩo gĩaku gĩkoiga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria na tondũ nĩ watũrĩkĩrĩria wega Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mwathani mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ Ngai mũndũ wothe ũkũrora kiugo gĩkĩ YouTube-inĩ na Facebook mwathani Jehova ũteithie tũtikanore bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro twaneyuma maũndũ maingĩ twaneyuma itindo nyingĩ twaneyuma icera rĩingĩ mwathani ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mwathani ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mwathani mũheani wa muoyo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho. Rekei tũhũrĩre mwathani rũhĩ. Nĩ wega nĩ hau twakinya na nĩ tũragatha Ngai nĩ kiugo kĩu twaheo na hinya mũingĩ na kĩrotũrĩithia na kĩroikara thĩinĩ wa ngoro citũ na ithuĩ tũikare ũrĩa Ngai ekwenda. Ngũhoya tũrũgame na igũrũ tũrĩkie na kĩrathimo. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũkwatana na mũtheri. Amen. Nĩ ndĩragatha Ngai mũno nĩ kanya kau ngũhetwo ga gũtongoria kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Mĩano wa Wahome makĩria moguo ngahonoka na ngenda Kristo nĩ kũhonokia na kũnguĩra mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa. Tũgũcokia Book Vestry rwĩmbo tũgũtongorio nĩ Praise and Worship. Gokinyokia okahora jerekeire o matu-inĩ na nĩtũĩ nĩngakinya niĩ ngahurũke na mwathani nĩ wega mũtongoria ĩni nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria ĩni nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ
Jojo